Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Jesu athiĩ kũhoya nĩ ahumbirwo riri wa igũrũ na riri wa igũrũ woka igũrũ rĩa Jesu Kristo agĩthigina na thakame. Maandĩko moigaga nayo njoya nĩ thakame. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda wĩcirie. Rĩrĩa thiginire thakame, matata ma thakame, igũrũ nĩguo rĩarĩkirie kũruta igongona rĩarĩo. Agĩtũmĩrwo araika Ngai magĩũka makĩmũtungatĩra. Maandĩko moigaga agĩkenga mũno na akĩhenia mũno. Nacio nguo iria ehumbĩte igĩthakara mũno. Ũcio nĩ riri wa igũrũ. Ngoro icio cianyu itigacenjio nĩ mũndũ. Kurumana ararumana mũtharaba-inĩ. No cio ngĩ nĩ gũthaithana arathaithana. We, atĩ nĩ ũringaga ciama? Atĩ nĩ ũhonokanagia? Bwana asifiwe sana. Ndũkĩhonokie no tũhonokie. Cio ngĩ nake akĩmwĩra o ciugo iria mwĩrire. Akĩmwĩra ithuĩ tũnyitĩtwo nawe nĩ tondũ wa waganu witũ na nĩ tondũ wa wĩhia witũ wa ũici. Tũkoretwo tũraicia ngeta na ngũcie maiyaga nginya mabengi marĩa manene ma thĩ aici acio. Na ngũcie nĩ maiyaga nginya mbeca cia bũrũri. Yarĩ mĩkora nĩ mĩitũ. Wona ĩkĩambwo nĩ mĩitũ yũĩkaine. Yaiyĩte nginya mbeca cia kaunti igathira. Na kũrĩa maheo ũtongoria mandĩkaga andũ ao. Na arĩa maramenya matingĩ magarũrũka. Nĩ mĩitũ. Akĩmwĩra Mwathani nĩ ũkandirikana wacoka. Akĩrwo ĩtĩkia rĩu. Nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga. Rĩu nĩ irĩithia.
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroneneha. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ akũmenyereire na agakũhotanĩra. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Korwo nĩ andũ marorio ndingĩrĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona ndingĩikarĩire gĩtĩ gĩkĩ kĩngĩikarirwo nĩ andũ aingĩ, nĩ andũ angĩ, no tondũ nĩ Ngai wamũraga mathaa na mahinda na nĩ Ngai ũnyamũrĩire ũndũ ũyũ, ngagĩkena nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩho. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na kiugo kĩa Ngai. Ndirĩ entertainer, ndĩ mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega, na Ngai ndakanareke nduĩke comedian kana entertainer, tondũ wĩra ũcio ũkoragwo nene. Na niĩ ndute wĩra ũrĩa Ngai witũ anjĩtĩire na wĩra ũrĩa Ngai witũ ahete. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra nduĩte matua ma kwaria ũhoro wake. Thĩ ĩno yothe Mwathani nĩ ngwanĩrĩra mũgambo waku na njuge wĩ Ngai. Gũtiramakania ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreciria kana kĩreka, gũtiramakania ũrĩa thamaki marabanga kana maroiga, gũtiramakania ũrĩa andũ arĩa marĩ igweta mareka kana ũrĩa maratara. Tũiga wĩ Ngai. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Tũkũgoca Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũyũ wĩ igũrũ mũno, ũyũ ũranyũrũrio nĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na njĩra nene mũno, ũyũ ũrahũthio nĩwe Ngai. Tũtikũrũmĩrĩra ngai iria andũ marenda, tũtikũrũmĩrĩra ngai iria andũ methugundĩire. Ngũrũmĩrĩra Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, njiguĩrĩra tha Mwathani. Ũhotanĩre na ũhe hinya na ũhoti, nĩgetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme, na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo. Ndakĩhitha guoko-inĩ gwaku handũ gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ mũndũ wĩna mũrĩ na thakame. Na ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na ndetĩkia Ngai wĩ Ngai. Mũthamaki, thamakĩra meciria maitũ na ngoro citũ, no tũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Theria meciria maitũ na thakame ya gatũrũme, theria ngoro citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ na thakame ya gatũrũme. Ambanĩrĩria na ithuĩ ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah no hotagwo. Yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Monene waita. Newende hokera. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto.
nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wambara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu imbara nduira mbareno njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera Get it.
Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ amũrathime muno muno kanitha wa Ngai na mwĩke wega. Ngwenda gũbũmbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 3 kwambĩrĩria hau raini ya mbere, na yandĩkwo na capital letters. Nahumu 3, na nĩ ibuku tũthomete nawe, no nĩ ngwenda kũrĩcokera rĩngĩ hanini. Ngai witũ amũrathime muno, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Twakinya hau Nahumu 3:10-78 tuge amen. Arĩa mena kĩrĩkanĩro ta gĩkĩ gĩakwa, ta gĩkĩ ndĩna kĩo, tuge amen. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: hĩ, kaĩ itũũra rĩrĩa rĩitithagia thakame rĩrĩ na haro-ĩ, tondũ rĩiyũire maheni na ũtunyani na ũtahani ndũtĩragĩrio. Ũtahani ndũtĩragĩrio. Nĩ Nahumu 3 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Atĩ hĩ, kaĩ itũũra rĩrĩa rĩitithagia thakame rĩrĩ na haro-ĩ, tondũ rĩiyũire maheni na ũtunyani na ũtahani ndũtĩragĩrio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũrotũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩkĩ, na ũrotũhe ũmenyo. Ngai ũtũhe ũguũria rĩwe, tondũ ithuĩ no twarie maũndũ marĩa tũrona na tũraigua na marĩa tũrenda, no Roho waku Mũtheru ekwaria ũrĩa kũrĩ. Itũũra, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rĩngĩitithia thakame rĩkoragwo na mbara cia Ngai, rĩkoragwo na haro cia Ngai. Itũũra rĩngĩũragana rĩkoragwo na mũthiro ũtaramenyeka ũrĩa ũtariĩ. Itũũra rĩngĩitithia thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte rĩkoragwo rĩtongoretio nĩ maheni na ũtunyani na gũcũngĩrĩria ũhoro wothe kana maũndũ mothe ũtahani ndũtĩragĩrio. Andũ matiagaga gũtahwo maũndũ marĩa me mao, na ũtahani ũrĩa ũtatĩragĩrio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũndũ nĩ atahagwo meciria, ũgakorwo nĩ ũraturwo mũno nĩ gwĩciria, tondũ meciria nĩ matahirwo. Nĩ ũtahagwo meciria, ũgakorwo rĩu nĩ gwĩcirĩrio wĩciragĩrio nĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tigaga gũturwo nĩ gwĩciria, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Tigaga kũnoga ũgĩciria, tondũ wanoga nĩ gwĩciria rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, nĩ ũgwĩcirĩrio nĩ mũndũ ũrenda gũkũiya maiyo meciria-inĩ maku.
wanoga nĩ gwĩciria na waturwo nĩ gwĩciria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũtahwo meciria maku, nĩ ũgũtahwo ngoro yaku, ona mwĩrĩ waku nĩ ũkũũneana, tondũ ndwĩũĩ na ndũremenya. Hũthĩra meciria maku ũrĩa magĩrĩire, no hũthĩre hakiri ciaku ũrĩa ciagĩrĩire, tondũ wĩ nacio. Ũngĩkorwo gĩikio irima nĩ mũndũ na wone nĩ irima, nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩciria ũrĩa ũkweheranĩra na mbara ĩyo, tondũ wecirĩrio nĩ mũndũ nĩ ũgwati, na kũngĩrema rĩ, ũkore nĩ waingĩra irima rĩ, wĩcirie ũrĩa ũkuma, tiga gũtinda hau. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ matahĩtwo meciria, andũ nĩ matahĩtwo ngoro ciao, rĩu ona tiwe wĩciragia, wĩciragĩrio nĩ mũkaguo, ũngĩ agecirĩrio nĩ mũthuriwe, ũngĩ agecirĩrio nĩ mũriũ kana mwarĩ, na ũngĩ agecirĩrio nĩ nyina kana ithe. No tua matua ma kũhũthĩra meciria maku wega ũrĩa matariĩ, tondũ wĩ mũndũ mũgima. Tondũ wecirĩrio nĩ mũndũ, nĩ ũkũnyitũkio nĩ mĩtego yothe ĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Nĩ kũrĩ hĩndĩ twĩtaga andũ moke tũmahoere, ũgeta mũndũ wa cancer, ũkona mũtumia nĩ ndamuonete ha cancer akoimĩra, ũgeta mũndũ wa diabetes akoimĩra, ũgeta mũndũ wa arthritis akoimĩra, ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ hihi kĩragia mũndũ ũyũ? Haya, ũgeta mũndũ ũrutĩte nda 10 akoimĩra, ũgeta mũndũ ũraganĩte akoimĩra, ũgeta mũndũ ũrĩte nyama cia mũndũ agoka ihenya, ũgeta mũndũ ũiyĩte agoka ihenya, ndarĩ handũ atarĩ. Bwana asifiwe sana. Nawe ndũgatuĩke ta andũ acio moimagĩra maũndũ-inĩ mothe. Mũndũ oragira mũthuri agoka ihenya, mũndũ oragira mũtumia agoka ihenya, mũndũ rutĩte nda 5 agoka ihenya, mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩa masturbation hau, mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩa lesbianism hau, mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩa gayism hau, handũ ho. Nĩ ta nguo iria ikoragwo ciandĩkĩtwo na haha, all sizes fits all. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai gũtahwo meciria nĩ ndaimono. Tigai gũtahwo meciria nĩ ahoi mĩhianano. Tigai gũtahwo meciria nĩ ũndũ wa kũrĩa na kũnyua. Andũ nĩ matahĩtwo, no tahani ũndũ gũtĩrĩria ariũ na arĩ ithe witũ, nĩguo Nahumu aratwĩra, no tahani ndũtĩragĩrio. Bwana asifiwe sana. Gwathiĩ andũ a kũheana maitho ũgathiĩ, gwetwo andũ a kũheana higo ũgathiĩ, gwetwo andũ a kũheana thakame ũgathiĩ, rĩu gwatigia gwĩtwo andũ a kũheana magego, andũ a kũheana magego ũgathiĩ. Wewe all size fits all. All sizes fits all. Bwana asifiwe sana.
ni ukwimenya na ni ugwitaukwo niguo ndurite njugite na ni ugutaukwo utige guturwo ni gwiciria mahinda maria turi huthira hakiri ciaku nideterwo ngirie ndutite wira uriku nigetha heyo ngirie no ri ndutite wira uriku ndi mutumia ndutite wira uriku ndi muthuri ndutite wira uriku ndi mundurume. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa tahani ndugutiriria no gukana njira cia mithemba mingi na tuthomete ibuku riri ria Nahumu. Bwana asifiwe sana. Na ngimwira andu nimegutahuna nimekuiwo maiyo ni muthigari umwe murata wakwa na gwiciria ni akiritaire riu ari o muthuri mukuru akijira oria wonaga ngari rathi thondeketwo ri cigekirwo aramu tena ciambiririe na master key cigioka keyless igekirwo riu aramu igekirwo cut off akijira uguo noguo ugi wa uici uthiaga wongererekete uguo noguo ugi worio kuhoria aramu ino wongererekaga tondu ni mundu mithondekaga na ni mundu uiyaga. Ngai witu ni atuiguirire tha ndi kana ni turatwarana ariu na rithe witu menyerera ndukae gutahwo ni gucokera ringi ni maundu maria makurigiceirie menyerera ndukae gutwariririo uhoro-ini wa gutahwo utuike wa ndaho ni twathomete uhoro wa wandaho utuike wa ndaho noratahwo ni tondu wa irio cia rwega rumwe ugaturwo ni kuhuthira meciria maku na Ngai ni akuhete mo umahuthire. Ngai witu ni mwihokeku niritu na riri rithagathaga kana rithondekaga guitithia thakame riri na haro na ni haro nene itura riri leitithagia thakame uthikiririe no nyite ndukone thakame ya kurenga mundu mutwe kana ya kumuratha kamuraga ndukone thakame ya kugutha mundu na ihigo kamuraga riu saitani ndaroragana na njira iyo saitani aroragana na njira ya wara wake. Bwana asifiwe sana. Akorwo ni mbeu njithi kanyitwo igaikio gikabu-ini fulani no ni kuninwo maraninwo na tondu gutikire mundu wina mucinga hau ri na gutire mundu wina ruhiu rwa njira hau rwa gutinangia andu ngingo ri gutire mundu urona ni gikuo tondu na hunjia ni tuhingitwo maitho riu na ona biu ria ukaga ri wokaga wa andu kiumbe ukaga wa andu individual na ndukaga wa bururi ume withare. Bwana asifiwe sana. Ukaga wa governor wa senator wa MP wa muthamaki ugoka wa mutongoria wa upinsani na fiuri roka riu ni Ngai atuteithie. Bwana asifiwe sana. Tarora uria andu maraimururukite kana uria andu muimururukite magekirwo gikabu-ini kimwe kia 7,000 ni target ya kunina andu. Bwana asifiwe sana. Todo moko-ini ma andu aya mayurite hahami mayurite tunyani mayurite uragani no mena tiriki cia kuragana.
njereria marahuthira cia kuninana mutingitaukwo ni kuninana maraninana kuri generation ye kuninwe thire kuri level ya thuri me kuninwo mathire mukuihia tarora ikwe hindi athuri marora muthiori muno na muthiori cancer ya muthiori arora mweri agakua arora mweri agakua arora mieri iri agakua nidirikanaga ndidathire na thibitari ya Nazareth thiĩte kuona mũndũ ũmwe kũu arwarĩte mũrimũ ũcio ngĩrwo nona athuri ayo othe metereire gũthĩnjwo ngira ngaiguũria ũndũ ũyũ ngĩonio nĩ ndaimono yerekerio kũrĩ athuri age fulani na nĩ ũgwĩtĩkania nani nĩ ndahoire ihoya rĩa ruo mũno Nazareth Hospital na ndiatigithĩirie kuona mũrwaru ũcio ngĩthiĩ kũmuona rĩngĩ ngĩkora makĩte kĩnjĩra mũriũ athuri arĩa othe tũrarĩ nao haha rĩ athuri mũgwanja matirĩ ho na arĩa othe tũrahoire nao haha athuri hakuhĩ 30 rĩ na arĩa 5 marahonokire rĩ mathĩnjwo nĩ maroimĩrire Bwana asifiwe sana. Leo Saitani ndaragithie na age tuikĩtio gĩkabũ-inĩ kĩmwe na ciana citũ tondũ arenda gũtũninanĩria hamwe ũkĩrai na mũtige gũturwo nĩ gwĩciria andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tajirai atĩrĩrĩ ũngĩigua ta andũ 200 nĩ mora maitho itũra rĩmwe rĩ nĩ ũhoro ũrĩkũ ũcio mũngĩka atĩ ti matirona maitho mena thĩna. Saitani agoka na cover up atĩ nĩ outbreak kũrĩ ya maitho. Bwana asifiwe sana. Atĩ kwĩna outbreak ya maitho no mũtirataũkwo andũ nĩ matahirwo mũtirataũkwo itũra nĩ rĩa nini ona rĩitithio thakame tondũ ingĩtuĩka gĩtumumu ta rĩu ndagĩka-inĩ ta ĩno rĩ na ndigũgĩtuĩka nawe ndũgũtuĩka rĩ githĩ ndioragwo nĩ gũkĩhota gũthoma kiugo gĩkĩ kĩa Mũnyũmbi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndona Gathoni nĩ anjĩra nĩ waigire ti kũhorera kũhoreire marĩ rũĩ magĩthamba nĩ mekumĩra na megũka na thuti na tai. Rĩu ndũgetere Saitani wahea na ndegũke mũirũ na kĩmask aroka agĩgũthekagia na buffet. Saitani ekũigĩrĩra buffet metha-inĩ na andũ mekũrĩra mwena-inĩ wa buffet na the best reception iliyokuhewa na iliyokuentertainwa nayo ukonaga kaba mwena ũyũ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndamwĩrire merũĩ makĩmwĩthambĩra na megwĩkumutha piũ na mehake deodorant na methake tũmaguta twega ta tũrĩa ndareheirwo nĩ Gertrude Priscilla twakũnunga wega wanyita na buffet ĩrĩa megũthondeka ĩgũkorwo ĩ thaka mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Buffet ya ngoma nĩ hĩu we nĩwe ũgũthura na tondũ nĩ ũhetwo meciria nĩ Ngai hũthĩra meciria na njĩra ya ũgima tiga gũturwo nĩ gwĩciria.
nijue ni rũthiomi rũrũ no rũgũikara ũguo rũrĩ na ndirĩ na apology. Bwana asifiwe sana. Onare marumanaga irumi njũru marumanaga na makarĩrĩrio na magacoka wabici. Niĩ ndoiga mũtige gũturwo nĩ gwĩciria andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa andũ a Ngai gũtahwo. Tũraririe ũhoro ira na tũroiga tũtige ũkoroku wa maũndũ. Nĩ ũhoro twarĩtie tũtige gũteng'erera maũndũ. Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. To design iria rĩu ningĩ kumĩrwo nayo na mũrĩ hana nĩ mũkanjĩra ĩkumĩrwo na design ĩngĩ njega mũno. He hĩndĩ ĩmwe he kairĩtu kahĩtũkire class 8 na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru ngwĩciria rĩu nĩ karĩkĩtie university. Gagĩtwo no makambuni mamwe ma marĩa masponsaga andũ. Agorire kanitha-inĩ mũirĩtu wa class 8. Rĩu rĩ mũirĩtu wa twana tũingĩ akĩnjĩra ndadi tanjĩra atĩrĩrĩ no nginya andũ acio mathomithie. Kaĩ ũtangĩhoya Ngai akũhe mbeca we ũthomithie rĩwe. Menyeke atĩrĩrĩ gĩthomo gĩakwa kĩoimire kanitha-inĩ. Ndikanakorwo harĩ ũndũ ngarĩ haitoĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ no agũtũma. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ mĩario nĩ yaragio nĩ mwana na atumia manahũrwo hĩ nĩ athuri. Mwana ũrĩtie ithe kĩũria gũgatuĩka nĩwe mwĩrire anjũrie ũguo. Kana mũtianekora mbara-inĩ icio Benedict Ndegwa. Rĩu ũrerire nginya ciana ũrĩa irĩnumaga. Nĩrathomithirie ciana ũrĩa cikũnjũria tũbara tũngĩ ona niĩ ngĩhũthĩka ona njĩra ya mũthemba ũcio. Ngĩũria mũirĩtu ũcio no wagũtũma na no wakwĩra ũnjũrie ũguo. Akĩnjĩra niĩ hatirĩ ũndũ ũcio ũrokire ndĩ toro atĩ tathiũrie bishop atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo nditĩrĩrio maguta ma bishop. Kana no nginya thomithio nĩ gĩkundi kĩu. Ndangĩnjarĩrĩria kũrĩ kanitha ĩhote gũthomithia. Ngĩmenya nĩ ũhoro ndaheo. Na nĩkĩo ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Ngĩmwĩra tiga gũthiĩ kuo. Wĩtĩtwo thukuru ĩrĩkũ? Akĩnjĩra kũrĩ etĩtwo. Ndetwarire okuo na Ngai akĩndeithia tũthiĩ tũgĩkora twekire na nĩarĩkĩtie form 4 na nĩarĩkĩtie nginya university. Anjĩraga atĩrĩrĩ ndĩtĩagĩra Ngai wakwa. Ndĩtĩaga nĩ tondũ wa Ngai wakwa. Gũtirĩ ũndũ njiguaga ũkĩnyuma na thutha. Gũtirĩ ũndũ njiguaga ũkĩnjirithia. Ona ingĩona wĩra wa kũhata kana wa kũruga cai kana wĩra ũrĩkũ na ndĩ mũthomu na ndigiri ici ciakwa ndingĩmaka. To gũtirĩ ũndũ ũranyuma na thutha. Ngĩona mũirĩtu ũcio ndanaturwo nĩ gwĩciria na ndũngĩgiria mũndũ ecirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩrango nĩ ĩkũhingũka mĩingĩ ya gũsponsor nginya mĩciĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kaitũra rĩrĩa rĩitithagia thakame rĩrĩ na haro-ĩ. Tondũ rĩiyũire maheni na ũtunyani na ũtahani ndũtĩragĩrio.
tathikiririo igue kamaraini ga keri uria na humwa ratwira nikuo kuraiguo mwanuko wa misarisa ona mururumo wa maguru ma ngari magikinyana na gukaiyura mbarathi igucimbisa ona ngari ikurugaruga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngari ikurugaruga. Nikuo kuraiguo mwanuko wa misarisa ona mururumo wa maguru ma ngari magikinyana na gukaiyura mbarathi igucimbisa ona ngari ikurugaruga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno nĩ tondũ wa itũũra nĩ rĩaitwo thakame, kũrĩ anake monũhwo, kũrĩ airĩtu monũhwo, kũrĩ athuri monũhwo, kũrĩ atumia monũhwo. Mwanũko nĩ ũkwambĩrĩria kũiguĩka, mũkayo nĩ ũkwambĩrĩria kũiguĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ruo nĩ rũkwambĩrĩria kwĩrutũrũra. Thĩna nĩ ũkwambĩrĩria kwĩruta ihinda rĩtarĩ kũraihu. No nacio mbarathi iria irahĩtithia karũru gaka kanini nĩ gũkorwo igũkorwo igĩcimbisa kũrĩa iharo-inĩ cikiona ta mahotanĩte kana ikiona ta ihotanĩte. No nĩ kũrĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ na nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ makagegia athamaki a thĩ, makagegia andũ arĩa ũgĩ. Ngai wĩkaga maũndũ makagegia andũ arĩa metuaga imenyi. Ngai wĩkaga maũndũ akagũrania ũgĩ wothe wa maprofesa na madagĩtarĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai arokũgarũranĩria mũtũrĩre, Ngai arogarũrania maũndũ igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa marĩa mathugundĩtwo. Igũrũ rĩa mũtũrĩre waku Ngai arokũgarũranĩria maũndũ. Ngai ũyũ arotwarana hamwe na ithuĩ na Ngai ũyũ arotũririkana. Ngai arokwehereria mũhũgahũgo-inĩ ũikarĩire roho wa mwĩtĩo ũgũtongoretie ũkiuga nĩ wetwo na thimũ. Mũhũgahũgo ũcio nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ngai akwehererie mũhũgahũgo-inĩ ũcio. Ngai akwehererie mũhũgahũgo ũcio nawe ũtuĩke wa gwĩtigithũkania na mĩhũgahũgo ĩno, tondũ nĩ rũgendo tũnyitĩte ariũ na ithe witũ na Saitani nĩ eharĩirie kũrũthatĩria njĩra. Saitani nĩ eharĩirie kũritũhia rũgendo rwa andũ a Ngai na atũrĩte arũritũhĩtie no ndarĩ atorania. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo, wehere mĩhang'o-inĩ ĩno, mĩhũgahũgo-inĩ ĩno, wĩkindĩre ũndũ atĩ ndũngĩkinyĩrĩka. Ndũgatuĩke mũndũ wa gũkinyagĩrwo nĩ kila mũndũ. Ndũgatuĩke mũndũ wa gũkinyagĩrĩrwo nĩ waganu wa mĩthemba yothe. Ndũgatuĩke mũndũ wa gũkinyagĩrĩrwo nĩ gũtahwo nĩ maũndũ o mothe ta watuĩkire wa ndaho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, o
ona muhugahugo wa andu magithie mahaicite mbarathi ningi gukaiyura muhenahenio wa hiũ cia njora na wa matimu ona gukaiyura kirindi kiingi kia andu moragitwo ona heba nene cia cimba itangitarika nao andu makahingagwo ni cimba iria ciyurite kuo andu ni mareyuraga na andu ni marenina tondu riu andu ni merutite undu kwiruturura atiriri ni uramenya mundu uria ni wa mwena uriku ni uramenya gikundi giki ni kia mwena uriku ni urataukwo kanitha uyu rugameire ha riu gwatigia o gwikirwo ibao Theophilus Church murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mission tutina magirira mihianano riu ni igucenjia. Bwana asifiwe sana. Tutina magirira Ngai cia mbari, tutina magirira Ngai taiguaga. Bwana asifiwe sana. Mission itu ni iriku? Ni kuhunjia kiugo kia Ngai uria kiri na uria gitari. Acio angi nao magekira kibao kiao hari. Bwana asifiwe sana. Tuwetaga ona nona maundu maria mekaga magakorwo mabuatite hau ugagithoma ukamenya kuri uguthii. Ithuĩ nĩ tuthiaga ũgo-inĩ, nĩ tuthiaga ũragũri-inĩ, nĩ tuthiaga njohi-inĩ, nĩ tuthiaga ndaci-inĩ makinya maingĩ, ugacoka ũkaroka Sunday rũcinĩ tene kwĩrira ugakinya tene. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua? Igukiaga kumwira ngirea ikuwite roho wa umaraya, ikuwite roho wa uici, roho wa uragani. Na niho haha ndamuthomeire ngimwira andu maranyua nginya miti iria itagwo mureria niguo Biblia witaga wa gwikira arume hinya nigetha kumenyekie na hinya wa gukoma na atumia ingi. Na nicio dawa iria ciuragite nene muno Viagra. Ni muhugahugo ucio. Nenda gukorwo na Dida, nenda gukorwo na Kamene, nenda gukorwo na Wanjiru, nenda gukorwo na Kothi Juyo na itaga muhugahugo-ini uyu gakwerekeria kunyua dawa-ini cia gwikira mwiri uyu hinya. Ukanyua tareke tuthome tutigakorwo tiguo. Maandiko maroiga atiriri, maundu macio mothe ri nimo moimanite na uria umaraya uingihite muno wa mumaraya ucio muthaka muno, na niwe utumaga andu manyue muriria ni undu wake, na agatuma ndurire iria itharanagia nake ciendio ukombo-ini ni undu wake, ona agathukia miturire ya mbari nyingi cia andu na urogi wake. Nake mumaraya uyu ri arahuthira ogo na uraguri wa kunyitukia rume na agathukia micii mingi, wa kunyitukia thuri na agathukia nyumba nyingi, na agathukia andu aingi na urogi wake. Katiguo kiugo kia Ngai kiroiga. Na hau niho thiri na niho ekirite. Tiga hihi takiwe ungiuria andu aria mendagia chemist ri, dawa ici cia muriria ri ciina mbia muno.
andũ arĩa moragia biacara iria mekwenda kũruta. No ndũngĩkĩenda icio tathomeire ũhoro wa pharmacist na kĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ, tũtige mũhũgahũgo tondũ nĩ tũgũtahwo. Nĩ tũgũtahwo nĩ thĩ. Tiga mũhũgahũgo nĩ ũgũtahwo nĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Mũhũgahũgo worogi wa ũmaraya nĩguo ratũma arũme marũgame nduka-inĩ metie ndawa cia mũtĩ ũyũ wa mũrĩria, nĩgetha magakenie mũmaraya ũrĩa na akuĩte ũrogi na mwĩrĩ wake, akuĩte ũrũrũ wa kũraga nguo-inĩ ciake, ũrĩa warĩtie ũhoro wake nĩ ibuku rĩa Johana. Ti andũ amwe mathiĩ makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, nĩ kũrĩ andũ twaranaga nao makorwo makuĩte death, na andũ makorwo makuĩte death makorwo marĩ akuma kusimu, makuithagio mĩrigo mĩritũ nĩ ndaimono no matiĩyũĩ. Ona ũngĩingĩra na mũndũ ta ũcio ngari-inĩ, ũkoraga ngari ĩyo no mĩtino ĩreka. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo ũguo matari ũguo. Bwana asifiwe sana. Andũ marahũgahũga ũtukũ na mũthenya magĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, kĩaga ũkamenya nĩ ũkwendia mwĩrĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ukamenya ni ũkũneana mwĩrĩ waku. Mũhũgahũga ũcio ũgakorwo ũrĩa wathiĩ kwĩneana kũrĩ we nĩ mũrogi, agakuoha meciria, agakuonia mũkaguo ti mũndũ, agakuonia mũthuriguo ti mũndũ, tondũ akuĩte ũrũrũ wa kũnũha nyũmba cia andũ, akuĩte ũrũrũ wa kũnũha mĩciĩ ya andũ, akuĩte ũrũrũ wa kũraga na kũnina nĩ mũrogi, na gũtirĩ kĩndũ gĩake kĩnyitaga moko. Kĩndũ nĩ kĩrĩa wamũtwarĩra wamũigĩrĩra metha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũhe ũgĩ na ũmenyo ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩguo ndĩmwĩraga kaingĩ nĩgetha tũtaũkwo nĩ mwĩkĩre wa maũndũ na muonere wa maũndũ na mũiguĩre wa maũndũ, tũmenye ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ mũhũgahũga ũyũ nĩguo ũikĩirie cianake cikaingĩra ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Mũhũgahũga ũyũ na ũrogi ũyũ nĩguo ũhũthĩkĩte ũkagucĩrĩria airĩtu ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Na roho ũyũ wogo na ũragũri nĩ ũhũthĩkaga biacara-inĩ ciaku, nĩkĩo gĩtũmaga wone ũtũraga ũteng'eranagia na mathirĩ. Ũkiuma thirĩ ũyũ no kombaga haha ũkarĩhe haha, nĩ mũhũgahũga, nĩ roho wa mũhũgahũga. Bwana asifiwe sana. Ũgĩtia thirĩ wa karamu gaka ndũrĩkĩtie kũrĩha, ũkoya tũnini haha ũgaikia haha, ũkoya tũngĩ ũgaikia haha, ũgacoka ũkoya gathirĩ kangĩ fresh rĩu ũkagũra thimũ. Ngai arotũteithia. Roho wa mũhũgahũga nĩguo rekereirio kanitha-inĩ, nĩguo rekereirio kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na roho ũyũ wa mũhũgahũga ũroimĩrĩria andũ ũmaraya-inĩ, ũroimĩrĩria andũ tharia-inĩ, ũroimĩrĩria andũ ũici-inĩ, no koimĩrĩria ũhoro-inĩ wa athuri na atumia gwĩthũkia mĩĩrĩ yao na kũnyua ndawa ici cia mũrĩria. Bwana asifiwe sana. Tondũ gĩkeno gĩaku ũrenda kĩiganĩre harĩ mũtumia wĩ mũthuri, ũrenda kũmuonia wĩ njamba, na nĩ gwĩthũkia ũrethũkia mwĩrĩ, nĩ mũhũgahũga, kithĩria gwaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũtahĩtwo ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ a Ngai nĩ atahe. No maratahwo nĩkĩ? Nĩ gũturwo nĩ gwĩciria. Kaba Isiraeli rĩanegenagia Musa. Nĩ arakinyĩra andũ rĩera Ngai nĩ understand Isiraeli. Tondũ Isiraeli rĩtingĩendire mũndũ kũrĩhĩtithia njĩra.
nikio mokagirira Musa ndiracoka mwena ucio ungi nigwira nigeragia gwiciria kiugo kia Ngai na dimension ciothe. Musa waturutire Misiri ukio turagire guku ni gwiciria ureciria kuurecia nitoburi gutari tikaba kuria twari ya marenge nuna wi mundu wa Ngai ugokira ugathie kirima-ine guthaithana Ngai kirindi giki ni kinegenire muno ikondo wa narua hiyo ihoya riako. Bwana asifiwe sana. Ndio kuya ndoya no ndungi umuthi wa ndunjirere maragererio noyo maragera matiroria ciuria twahugahugio ni ugo-ini twahugahugio ni urogi-ini tukarororogi-ini ni uraguri-ini tukarororaguri-ini twahugahugio maraĩ-ini tukaingira umaraĩ-ini hinya wa undurume ugathira hinya wa mwiri ugathira ukaingirira ndawa ici cietagwo muriria nigetha mwiri ugie na hinya hote gukenia mumaraya ucio. Ngai arokuigwirira tha na njigwirire tha na igwirire kirindi giothe tha no niki ugithie njira-ini ya umaraya umenye ni guturwo ni gwiciria huthira hakiri ciaku wi mundu mugima tiga kuhugahugio itherero tiga kuhugahugio ruguru tiga kurorio na kianda kana na ngurumo. Bwana asifiwe sana. Riri ni ihinda ria mundu arugame na atue matua make. Ni ndingituira mwana wakwa itua no ndimutwire ta muciari na njira ya kumuirigira na kirathimo. No ngoro-ini yake ni akoragwo akimenya na baba araruta wira wa tuhu. Ngai witu ni atuteithie. He muthuri umwe uraririre maithori akijira ciana igiri cia tuhi no ni anake akijira aramaikaririe thi akimaruta akimera riu ri ni ndrona wewe na miaka 28 wewe na miaka thate matiganite na miaka 2 na ndrona ta mureciria kuhikania maramurithie baba twahikire na tukihikania ithiwe turenda gukurehera riri atumia itu ati mukihikana mukihikania atumia cio ni maciarite mena ciana baba nduramenya uria thi hana we na maturitie kigongona-ini amahoire ndina uiro ucio no ni magaruruka ni mahugahugio ni hiko cia rume kwa rume. Bwana asifiwe sana. Anajiraga umomwe, unajua ile wakati ulichelewa kulipa ile do ya college. Si unajua ulikaa sana, ulikaa miezi miwili. Unajua hiyo pesa nilijitafutia. Alafu kaipataje? Si nilipata na hii mwili yangu sasa nikaolewa na huyo jamaa. Nikamwambia sinda yangu tu ni pesa ya shule. Mudhurushi aliraga maithori. Bwana asifiwe sana. Andu ni mahugitio no tua matua mega na marumu no tige guturwo ni gwiciria kio mothe ni kiritaritu ni tige guturwo ni gwiciria we tondu waturwo ni gwiciria niguo kuhugahugio rugongo niguo kuhugahugio itherero niguo kuhugahugio no twike mundu wa gutahwo ni awandahwa ya magwetereire ugu. Bwana asifiwe sana. Aciari mena maithori aciari ingi ni moi ciana ciao ri itari no matiunite kirathimo-ini na maru-ini ma kuhoera ciana ici. Ndugakue ngoro ona wamenya mwana waku ri atari ndugakue ngoro ni kumuhoera ndugakue ngoro ni kumurathima ndugatigithirie kumurathima tone waku na ni ekuohoka. Bwana asifiwe sana. Thumuthurucira njira riu wanake wakwa ni worira wanake wakwa ni worira thi
tondu ani morira ihiko-ini cia rume kwa rume ndiramwira ndurire thi kwi Ngai ugaruranagia maundu aya ni mekuhonoka akiuma ngimwira Ngai niona ruo ruu Ngai niaigua thani tondu wa undu ucio ngimwira uga amen akiuga tutikuhoyaga ngima ni ndarikia ndiri kiugo kingi ngiongerera makiria ma hau Ngai niaigua Ngai niona ruo ruru uyu ugaruranagia maundu Bwana asifiwe sana nie kugarurania tondu ni Ngai ati maundu macio mothe ri nimo moimanite na uria umaraya uingihite muno wa mumaraya ucio muthaka muno nitwanyitanira andu a Ngai turi hamwe kandi mukomire na niwe utumaga andu manyue muriria ni undu wake na gatuma ndurire iria itharanagia nake ciendio ukombo-ini ni undu wake ona agathukia miturire ya mbari nyingi cia andu na urogi wake niwe utumaga andu manyue muriria Bwana asifiwe sana Ngai witu ni atuiguirire tha Ngai witu ni atuhotanire guku thi kuyuire thina na kuyuire mutino andu aingi ni mendetio ukombo-ini wa mehia andu aingi ni mendetio ukombo-ini wa mawaganu andu aingi ni mendetio ukombo-ini wa uiti wa thakame uguo Ngai ni atuhe ugi na umenyo Ngai ni atuhe utauku tondu uguo noguo gukora mwana waku muore ruoro umenye uyu ni wakwa njiarite no ni athura njira ya iherero ni tondu wa kuria na kunywa ni athura njira ya kuorwo ruoro thithi kana guoko no thikiririe na uigue okorwo Biblia yugite ni thithi kana guoko ndukaheneke o uguo noguo kiugo kia Ngai gitarie Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku ni gukugwo ni gukwario maundu maingi no Ngai ni ahete ugi na umenyo wa ibuku ria kuguririo na kahe rutha rwa kumiriria ngoro ici na guciikira hinya na ni ndiciragia uhoro wa revelation ndi nyiki ngatheka ndi nyiki tondu ringi Ngai andwaraga kundu ngahewo ugurio munene muno na wawaria ni hindi ndimonaga anga niguo na no kuri megukararia Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku kiugo kia Ngai gitiongagirirwo kana gikarutaruto ruoro ri umenye ruoro ni tatatu Bwana asifiwe sana no ria thakame ya mundu igukorwo inyitithanitio na ruoro ruru ni undu muhuthu muno kai kirore kiria wikagira thimu-ini ukihingura gikaga ati githi nduigagirwo uguo giga spread uguo thimu ikahinguka kai thimu ino kuhingura na thithi he kindu haha hatire kindu ihagikirwo kindu githi tiga kirehe details ciaku ciothe oguo kiugo kiugite mutikae kugarura mutikae gwiciria ngane chip coin aganike Ngai witu ndanyururagio na tutikuongerera kana turutarute ndireterera kuona no ni gukwario maundu maingi muno ni gukwirwo maundu maingi muno no ino yothe ni practice tureka tayuda ithu na thimu ya goro muno touch
teno yakwa ndirareheirwo ni Wanjoya na Ngai amurathime na ndirigite kunjariria ni athithi ono thiaga mbere ya andu ukienda kuonia ndio wa kirathi kia iguru Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie na tuhe ugi na tutikae guturwo ni gwiciria, atuhe umenyo na tutikae guturwo ni gwiciria. Twaturwo ni gwiciria tugwikora tugitithio thakame turugamite, tugitithio thakame tugithiaga na njira no ni wendirio mbeca. He mundu mwe ndirerire muthenya wa ira he hindi Nairobi kwa riu ici wa thaa atwendagirio thaa iguoko kwa mundu tere yakwa ndaheirwo haha ni Mr. Gicuki ikuria thia nayo gucera ikendi thaa njega muno na Ngai akurathime Mr. Gicuki na ndirigite kunjariria no mamu ni aranjaririe ni ngumuhurira thimu ate yathogoranagiirwo iguoko na ngofia Godfather kwindi cia guthagwo muno na nginya macicio ngwiciria riu kawici kauagane ni gathirathirire thakame yaku irendagio wi mwiri ni wona ri ndoi niki ni kuramenyeka kwina mamundu ma saitani marobwo ni China ni dragon ni ruhia ruru rwimirire rukigia na hinya na rugite na hinya gukira the yothe na ni ruo rutongu uguo niguo mandiko maroiga uguo ni kurimenyekanaga ona ndramwiririe atiriri mukiona ta ndiroiga uru ona ukigura muiritu uria bakuria ithete te ngithi kugurana gwa Peter Kimani tuge John wakwa ni oria muiritu wa Peter Kimani na muiritu waku ni original kana ti original ni counterfeit. Kimani akatiro wakwa ni original uyu wari tuciarite na nyina na miaka yori andu matiambiririe kumbwo mibira uguo ni original airitu original makendio goro mwathani erogocwo andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu counterfeit ri cigwitwo nyumbu itegugiciara mwathani erogocwo. Ngai itu ni atuteithie ugathie mwanake waku akoria muiritu kana muiritu agakiurio andu a muiritu makoragia atiriri mwanake uyu waku ri ni original kana ni counterfeit no akombirwo kuria China ni mutienda kugweta mabururi macio mutikagirwo haria mari ni China mararuta mawira maya na ruri rwao ni dragon na ni undu ndamuthomithitie na mwaka na nuthu muthiru ngimwira hinya no thamaki uria wina ruhia ruru ni utonga wothe andu othe barorete China makigira utonga moko tonga uyu wone kadura menya ko rathie ku ukaigwa mundu ni arora cancer atiga duka nene muno ukaigwa cio ngini arora arthritis ni atiga duka nene muno ukaigwa mutumia ngini arahikirio ni mu China aratiga murume aracokire guku na kamucericeri tondu ni dragon ya kuhurunja. No ithuĩ tureciria ni biashara tureciria ni business opportunity hikukite. Bwana asifiwe sana na ni njega ingihũthĩrwo rĩkĩagĩrĩire. Ngai nĩ atuteithie muno no twĩna maitho makuona tutirona ni anake igana itumojete ni tondu wa fikifiki ni atumia igana matigĩtwo matarĩ ciana ni tondu wa boda boda kasiuma gako katari kuninwo kahora kahora kahora. Leo tuweke atea. Bwana asifiwe sana. Ukimenyeka ni kwambiria kuge tufaidikiri twakiria twa mota vyuka tufikifiki tu we uhoro wa ruhia no uhoro wa hahe na ugi Ngai ni egututeithia na tareke ngwire ogu kuna mekuhingira thiuria muru kuri na andu aria Ngai athurite kuo mekuhonoka nao mekwamba kuigirirwo iboko ni andu ao marore na hamwe ni mekuga Jesu maramumenyeire ku
mekuhunjia injiri. Bwana asifiwe sana. Tondu haria he mwaki hatiagaga ndogo na hatingiaga muhu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ. Rĩu haha nĩ ha ũgĩ na tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda. Tareke ngwĩre laini ya gatano no thikĩrĩrie wega. Laini ya gatano ta thikĩrĩria wega haha na nĩ ngũthomeire rĩngĩ na ndikũnoga gũkũririkania. Tondũ rĩu rĩ ndingĩenda ũriganĩrwo. Ndingĩenda ũriganĩrwo nĩ harĩa tũrutanĩte na Ngai, harĩa tũkinyanĩtie na Ngai na harĩa Ngai atwerekeirie. Ta thikĩrĩria laini ya gatano no thikĩrĩrie wega very keenly. Atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, nĩngũkĩrĩire na nĩngakũheana na nĩngakũheta. Bwana asifiwe sana. Nĩngakũheta nguo ĩkũhumbe ũthiũ, njoke ngũguũrie wonwo njaga nĩ ndũrĩrĩ, ona ngũconorithie harĩ andũ a kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩngũkĩrĩire na nĩngakũheta nguo ĩkũhumbe ũthiũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũhetwo nguo ĩkũhumbe ũthiũ nĩ atĩa? No noguo muohaga njuĩrĩ mũcũndũ. No ni ndakĩohaga mũcũndũ ndĩ mwanake githĩ ndiamwĩraga maũndũ marĩa mũgereire no ngereire Stanley Monye. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkahetwo nguo. Nguo ĩyo ĩkoywo ĩgoka ĩkanyitĩrwo haha. Ũkoneka njaga yaku yothe. Tondũ nguo ĩno nĩ waregire kũmĩmenyerera yohonokio. Nĩwe kuoywo. Thĩinĩ yothe gũtirĩ mũndũ wĩna hinya ta Mũcaina. Kwĩ hĩndĩ ndarĩtie ũhoro ũyũ kĩndũ ta mĩaka 7 mĩthiru, na ngĩra andũ niwe gũtũma andũ makorwo nĩ gũkorwo ĩrĩ super power tondũ wa dragon, na nĩ kiugo kĩroka kĩhingĩte. Andũ makĩnjĩra ĩhĩ anga gũtingĩhotekeka. Ngĩmama andũ kuma no makahinga. Ũndũ ũyũ no ũkahinga. Na nĩ wega kwaga gũturwo nĩ gwĩciria nginya maandĩko-inĩ. Ũmũthĩ ndigwĩciria kwĩ bũrũri ũtarĩ na thirĩ wa Mũcaina. Na reke ngwĩre wĩna thirĩ wa mũndũ ndũhotaga kwaria, nĩ waigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei tũtikae gũconorithio nĩ Ngai nĩ tondũ wa mũhũgahũgo gũkũ na kũrĩa. Rekei tũtikae gũconorithio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtahwo maũndũ-inĩ matagĩrĩire, nĩ tondũ wa thakame gwĩtwarĩrĩria kũingĩra thakame-inĩ, ũiti-inĩ wa thakame, gwĩtwarĩrĩria kũingĩra ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, gwĩtwarĩrĩria kũingĩra ũmaraya-inĩ, nginya mũnyuage ndawa cia kũmwĩkĩra hinya. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na arotũiguĩrĩra tha. Opportunity yothe yahingũka. Ũmũthĩ ũyũ ĩrahingũka na thakame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Opportunity yothe yahingũka. Kaingĩ nowadays ĩrahingũka na magongona marutĩtwo.
Githe ndũrakĩigua na andũ kũrĩ monganĩte. Nĩ kũrĩ ikundi cihingũragĩra andũ makanitha ona gũkũ Kenya. Nĩ ithuĩ tio matũhingũrĩire. Maikaragĩra itĩ ta ici. Makwĩra uge ũrĩa ũrenda. Haleluya. Niĩ wakwa reke hingũrĩrwo nĩ Ngai ũyũ ũtũraga muoyo. Na nĩkĩo ũrona andũ othe marorĩra makanitha-inĩ. No ũhota kuoya Bible, no ũhota kũhunjia ĩ. Ũrona ta ũngĩhunjia kũ? Ũgatwarwo na ikuru. Kagũrĩrwo itĩ, macini, no gekĩrwo maũndũ mothe. Nĩ kũhũgio. Enda ngari ũkaheo. Ngari nene, no igua. Maũndũ macio mekagĩrwo haha Thika Road, Mombasa Road, Naikuru Road. Nĩ kũrĩ Naikuru Road kana nĩ Waiyaki Road? Waiyaki, ndiũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai tũra ũndirikanĩte. No tũrĩ ũmenyereire kĩgongona gĩkĩ. Nĩkĩo ũrona mũndũ araina rwĩmbo rũmwe rwa hiti akoima kwa mũrũme. Mũndũ aina rwĩmbo rwa hiti agatiga mũka atĩ nĩ amenyeka. Nĩ kũhũgahũgio nĩ ndaimono. Angĩ rwĩmbo na rũtikoragwo rũkinyĩte kĩrĩa studio wega. Nĩ hiti na nĩ hiti ya ndaimono. Ũkahũgahũgio ũkerekerio gĩkuũ-inĩ, ũkerekerio mũthiro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkerekerio ũtahani-inĩ ũrĩa ũtatĩragĩrio, ũgatahwo nĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ atahe na ũtahani ũyũ ndũratĩrĩrio. Nĩtũraigua na andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Andũ nĩ atahe nĩ maũndũ ma thĩ. Andũ nĩ atahe nĩ andũ igana we ũĩ manakua nĩ tondũ wa kũnyua ndawa ici cia mũrĩrie na mũtiĩragwo mwĩragwo nĩ heart attack. Na boja nginya rugano rukandĩkwo ararĩ mũndũ mwega mũno. Ũyũ ona Panadol ndaranyuaga. Ũyũ na paracetamol nĩ ndaranyuaga. Na indo icio cia mũraga. Waragwo nĩ mũrĩria. Tondũ ici itiheanagĩrwo prescription nĩ ndagĩtarĩ. Kana kũrĩ ndagĩtarĩ ũheanaga prescription ya ndawa ici. Ndiũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma health. Ũguo rĩngĩ ndahĩtia mũkandekera tondũ nĩ mũĩ ndiũĩ, niĩ njũĩ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo nake mũndũ mũmarawe akũnyitĩte nogo na ũragũri. Akũnyitĩte na cioho cia maheni. Ũgaturwo nĩ gwĩciria. Ndanyua ndawa ici ingĩke atĩa? Ndanyua ndawa ici ndĩcihũthĩre nakĩ? Na ti mũtũra ndĩ. Wĩ mũndũrũme. Githĩ nditigire twana tũnini mũciĩ. Tondũ nĩ ũraturwo nĩ gwĩciria maũndũ ta macio. Githĩ ndigũtigĩte mũtumia wakwa. Na nĩ mũthaka na gũkĩra nyaka ng'eno ya mũndũ mũka ĩikarire magomano-inĩ ma njĩra ta iraya rĩrĩa rĩohetie Juda kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Ũgaturwo nĩ gwĩciria. Ũkahũthĩra ndawa ici. Ũkanyitwo nĩ ũgona ũragũri ũgakũmithia. Nawe ũgacinyua nyingĩ. Ũgakua ũtukũ. Ũgakururio. Nyogo nginya nĩ atungatĩri githĩ to mũrakĩona. Na tondũ ndũrĩ na gĩthimi kĩa mũnyuĩre wa ndawa icio. Wanyua ikahũra thakame ĩgatuĩka maĩ. Yatuĩka maĩ. Anga ndikĩũĩ rĩu ũrĩa gũgĩthiaga ũkaigua nĩ akua. Queen Sheba ũyũ muma nake rĩ, Wanjirũ wa Njahe muma nake akauga hakua na umwa na mahali.
ameenda akiendaga na hiyo na mbeca ingirororira na muthuri ucio ri. Bwana asifiwe sana. Tikie dola tigeti Ngai yangu agakuheta ugakua gikuo gĩa thoni, ugakua gikuo andũ makamenya ucio akua gikuo kĩa waganu na gutiagaga kurutwo mitha. Wewe kwanja gacukurirwo we ni kifo kama ile ingine, no ni gikuo githini wa Nahumu 3. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na arĩ ithe witũ ũkĩrai. Na rĩu ndikũmwĩra mũhoe, tondũ kũmwĩra mũhoe nĩ ndĩmwĩrĩte mũno. Tigai gũturwo nĩ gwĩciria. Rĩu hũthĩrai hakiri. Na mũtikage kũhotha andũ a Ngai, mũririkane nĩ ihinda rĩa kũrĩha mbirũ. Ona mwerwo mwĩke atĩ mũririkane no tũrarĩha mbirũ. Amen. Hallelujah. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Hallelujah. Maandĩko moigĩte atĩ nĩ ngagũikĩria maũndũ moru me magigi, nĩ ngatũma ũthahe waikara waganu-inĩ, uma waganu-inĩ, uma mehia-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno na Ngai witũ aromũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei rĩu tũhonoke biũ, tutige kuhunjia na inegene. Mwathani erogocwo. Ndihona ndina thayo wa Mwathani, njĩtagwo Gĩthire wa Nding'ũri, na nĩngenetio nĩ Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũmenyerera na kũhonokia. Ikarai o ũguo mũrĩ nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Mũndũ ahorere o harĩa arĩ na mũndũ aiganĩre o harĩa arĩ, na tũhoe Ngai mũno. Kĩu nĩkĩo kĩhunjio kĩrĩa tũrenda. Mũhoe Ngai mũno, mũhote kũrĩkia manyũmba manyu marĩa mekayore, mũhote kũrĩkia manyũmba manyu marĩa merunda. Ngai nĩ ekũmũrathima, ona mahiga nĩ mekwĩrehe kũu, arabu ona kĩrĩa ona thimiti ũkwĩrehe kũu. Niĩ ndigũcuha nawe, ndigwĩtĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũrĩ ho andũ a Ngai? Iyo na ndĩrĩ ho na thayũ. Jesu Kristo nĩ amenyereire. Jesu arĩ warutwo 12, na arutwo acio 12 gũtirĩ watithirie kana agĩcoka na thutha. Amen. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Kiugo kĩa Ngai na nĩ kĩega. Hallelujah. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara gwĩciria, nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara kũingaingĩra thĩinĩ wamo, nĩgetha tũmenye mũthiro ũyũ ũroka atĩa, thĩna ũyũ ũroka atĩa. No ithuĩ tũmenyerete Mwathani arogocwo. Ndĩhona ndĩna thayũ, Ngai nĩ amenyereire. Onawe ũkĩrora rĩ, ithe ndũgũkĩona ndĩ mũmenyerere. Ũreciria kũmenyererwo nĩ cati? Ithe ona inyuĩ mũkĩrora rĩ, githĩ mũtirona ndĩna riri wa Ngai? Kaĩ riri wa Ngai ũgathagĩrĩrio? We arĩ mũhunjia ũmwe watũcereire mena mũtumia wake, twĩna Reverend Rachel kũrĩa Njetha-inĩ. Ai, akĩnina na kanua gake, akĩnjĩra, agĩtwĩra, akiugara kanitha, Mwathani arogocwo. Amen. Nini nyendete Kristo wa Ngai na Jesu nĩ ahonoketie. Na mwena wakwa ũrĩo ndĩna my deputy first wife. Na nĩ mũrakĩona nĩ kĩrorerwo nĩ mũndũ mũthaka, nĩ mũndũ mũthaka. Ũguo nĩguo igire. Njĩra Reverend Rachel mathirĩra hau. Kĩũngano kĩa Ngai ti gĩa kwĩgana nakĩo. Matitũranagia. Nĩ ndigagwo thako ũcio wathire kũ. Macong'ihire thutha mĩeri ĩno.
ona mokire gwakwa thome ndio tuikaraga thome wana ngoro ya githaka ngimuria atiriri taririkana imuthenya muna muigite ni nyanya ya iganjo riu ningi mamwarehe ngoro cia githaka nyumba gwakwa menyerera ciugo cia kanua gaku menyerera riri wa Ngai tisati eno kuhurwo bathi hinya wa Ngai ti kwihumba gwo turehumba wega ni kuri no ndu ungi urabatarania tusirire meciria maya na tusirire ngoro ici na tusirire mwiri uyu utige gwika uria thi ino irenda. Bwana asifiwe sana. No ndirikanaga hindi mwe ndi mwanake ona gwitu Gathanje ni gwikirwo crusade mwiritu omwe ni ndaheaga Reverend Lecho horo ucio akirugama njukua-ini arugama njukua-ini akiuga praise the name of the living God ndiko kujogia na githungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiuga I'm so and so and I love Jesus Christ and I know very well I don't have any scar in my body because my body is the temple of the Lord. We ngimurora ngiuga arenda kuga atia agigitwarithia akiuga na arume aria mekunjuria have this in your mind. I don't have any scar in my body. Muiretu ari muthaka mutunguru acungihire hau ndari kana ndari muthuri ndari ate atigiro hau akiuga scar in my body. Ngai ndanyururagio ari na ithe witu akorwo ni Ngai turatungatara Ngai tutungate Ngai na manaraho. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ngai toro tuteithia. Ngai toro tuteithia ma ihinda ria kwaurwo guo ni mwene hoti ihinda ria kwaurwo guo ne nyitwo haha ta mucundu ururio thi yothe gikuonaga ni nyinyi muno wiririre Ngai. Bwana asifiwe sana. Akiuga ndikuhikio ni anake Gathanje nie no ni ndakionaga atiriri ona ndikimuhikia tondu akiri mukura kurukungira sawa sawa. Amen. Ni ndire wa kuhika guko Gathanje nie I am above that Califos. Gigithogotwo nginya nacia Gathanje gutiri riwo muonaga ona ciendaga githunguri gutiri umugeithagia ona ciendaga ruraya mamutigire guku Ngai witu ndeteagirwo ari na rithe witu tondu Ngai ni Ngai. Ngai witu ni wa kwinyihirio Ngai witu ni wa guthaithwo. Bwana asifiwe sana. Na kirana ke witu mumenye ni ndire na ska na ni ndikuhika guku na kwarwaragio guo na faith ndio ni hari faith na ni hari mwitio sawa sawa na ndo matiri mahota kugia na tofauti ya kumenya faith ukiaria we thiini wa faith no horo wa mwitio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ni kwendwo taukwo muno ukiaria na pride no ukiaria na faith to maundu macio ni tuguthoma nigetha mundu emenyage na agetaukwo. Ona githungu nyona atagia tigirwo hau njukua-ini
muthi agaithagia andu aconokete no ti mukuru muno rigucia ni kindu na hindi na kindu 62 years to by then married 30 sabu 32. Bwana asifiwe sana. Amen. Reke tuthome kamulaini kau tuigue andu uria maroi uria kiugo kia Ngai kiroiga thiini wa Nahumu 3:7. Ningi ni gugakinya atiri ati andu othe aria magakuona ni kura magakurira na moige atiri he Kaeni Nefene ikiru ihorui no ugakiririra ningi nguricariria ahorerania na kurikiria maithori naku Kaeni Nefene ikiru ihorui andu othe makuona ni gukurira magakurira heti mukuru agietangirira atakire na ska thiini wa mwiri wake atakire na ska ti mukuru na kitu 62 kana 65 hau si mzee anaweza pata nini yake Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Lekei tumenyerere gutahwo ni maundu maria mari thi. Lekei tumenyerere gutahwo ni maundu maria maturigiceirie. Lekei tumenyerere gutahwo. Bwana asifiwe sana. Tondu twatahwo ni maundu mathi ni tukurana na Ngai. Bwana asifiwe sana. Lekei tutige guturwo ni gwiciria twitwariririe githinjiro-ini tuitwo thakame tutekumenya twendie ciega citu cia mwiri tutekumenya kou ni guturwo ni gwiciria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Thakame ya andu a Ngai ni coreirwo ri guitithio ari na ri witu ni bangeirwo ti mushingo kuoyo murathwo we ni we gwitwara na maguru maku ti bango kuoyo ti ni ogingo no we ni we gwitwara na maguru maku ugaitwo thakame uguo tiga guturwo ni gwiciria ni maundu maria makurigiceirie na ni maundu maria urona tiga gutengera. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie ari na rithe witu tuikare uria kiugo kia Ngai kiroiga. Lekei tutige gukorokera maundu mathi. Lekei tutige gukorokera ngumo. Lekei na hari spirit ingi iho ya mundu kwenda kwendwo tiga kwenda kwendwo ni mundu tauni ndienda kwendwo ni mundu riu kunyenda alafu riu kundoria kuna tani niguo ndimu ngiyo na guku gwakwa nyumba ndoga mamura ukamenyeka iyo ni ngima ya nyeni etio sawa riu mundu toyo ngimuroria ku. Bwana asifiwe sana. Ndoiga ne pirao ugai amen. Ndukende kwendwo ni mundu enda kwendwo ni Ngai. Tiga gwetha wendo hari mundu etha wendo hari Ngai tondu Ngai ndangigutiganiria. Bwana asifiwe sana. Etha wendo hari Mwathani, etha wendo hari Jesu Kristo tondu wendo wa andu athi magutigagirira mberera. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha. Ni twaiguanira ariu na ari aithe witu. Tareke tuthome kamulaini ga 8 nigetha turikie. Agawe niwe mwega gukira no Amoni itura riria riakitwo gatagati-ini ka njui o riu riarigiceirio ni mai na ndwere ciothe ningi rikairigirwo ni rui rwa Nili na ruo ruthingo rwario rugatuika ni mai maingi. Muraini wa 9 Kushi na Misiri
nimo mari hinya wario uria utwehere uria utahwererekagira ninge Putu na Lubimu nimo mari teithagia. Teke turikiriria kamuraini ga 10 indiri ona gwatuika uguo ri nirierinduranirio nao andu ario magitahwo ona tuo twana twario turia twari tunini tukibacanirio na thi magomano-ini mothe ma njira iria njarie nao andu aria atiiku magicukirwo miti nao aria anene makiohwo na minyororo. Ugai amen. Uhoro ni uhoro muritu. Ciana citu ni ibacanitio. Ciana citu ni ithinikanitio. Ciana citu ni ibacanitio. Uyu ni uhoro muritu muno. Uyu ni uhoro muritu muno ari na reithe witu. Ciana citu ni ibacaniirio githomo-ini. Tondu ko marathie magetererwo makaneana wiritu wao. Nikuo marathie makoherio makabacanirio githomo-ini makaneana wanake wao magatuika makuingira hiko-ini cia rume kwa rume. Uyu Ngai ni atuiguirire tha na aturirikane. Ciana igukurira ku Ngai nduiguetha. Githe ndubatairio ni uthingu no theru. Giki kirinde ni gigukugoca. Giki kirinde ni gigukwambararia. Giki kirinde ni gigukuinira. No kiruirire ihinda riri rimwe tu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Kiruirire ihinda riri Mwathani kiagiriire kuruwirirwo. Kihotanire Ngai ihinda riri kiagiriire kuhotanirwo. Ciana citu irabacanirio muthenya barigici andu othe meroreire. Tini undu wa mbeca cia Worldcoin ndiu ni ndu iyo ni no kuigua ndiraigua na ndirathoma mitandao-ini mugithoma. Amen. Ikabacanio. Bwana asifiwe sana. Na ningoretwo ngihoya Ngai muno ni tondu wa undu ucio. Na kuri uria Ngai anguriirie na kuri uria Ngai anjathite. Bwana asifiwe sana. Ugu ndukona ta ndi toro ni ndiri munathi aria mongira ngora thari ria gukiire. Ngai ni andeithagia. Ngai ni aguteithagia. Ona fi mucerere tutikwenda. Riu ni twethe ikihonia. Ni twacererwo ni kurekereria unabii wa Worldcoin. Ni twacererwo. No Ngai tuhe ugi no menyo. Tumenye njira iria tukugerera tondu wi Ngai. Ni twatahwo ni twiwo maiyo. No tutigũikara uguo. Tunyitete matimu na ngo. Tutwetereire muicio kiringi. Iga matimu na ngothi. Ucoke maru-ini wire Ngai ekindu na Ngai ni ekuigua. Bwana asifiwe sana. Ciana citu ciabacanio muthenya barigici. Ciana citu ni ciabacanio. Ari na rithe witu. Athuri itu ni mabacanio. Atumia itu ni mabacanio. Aciari itu ni mabacanio. Kiharo muthenya barigici twiroreire ni tondu wa irio cia rwiga rumwe. Bwana asifiwe sana. Na kuri andu matangenda kuigua horo uyu kigwetwo ngogweta pio nginya thire kanwa-ini gakwa. Bwana asifiwe sana. Nginya njigwe mwene uhoro tondu uhoro ni Ngai ni arikiririo ria arenda. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai arotumenyerera muno. Ngai aromuhotanira ari na rithe witu. Na Ngai arotuhotanira ona arohotanira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni tugucokera kiugo giki. Na tugucokera kuma kamuraini ga 8. Aga we niwe mwega gukira no Amoni. Itura riria riakitwo gatagati-ini ka njui. O riu ririgicĩirio ni mai ma ndwere ciothe. Ningĩ rĩkairigĩrwo nĩ rũĩ rwa Nili. Naruo rũthingo rwario rũgatuĩka nĩ mai maingĩ. Mũraini wa 9. Kusi na Mũmisiri rĩ nimo marĩ hinya wario ũrĩa ũtahwererekagĩra. Ningĩ Putu na Lubimu nimo marĩ teithagia. Ĩndĩ rĩ ona gwatuĩka ũguo rĩ
nĩrĩarindũranirio nao andũ arĩo magĩtahwo. Andũ arĩo magĩtahwo, tigai gũtahwo andũ a Ngai. Ona tuo twana twarĩo tũrĩa tũnini tũkĩbacanĩrio na thĩ woi magomano-inĩ mothe ma njĩra iria njariĩ. Nao andũ arĩo arĩa atĩĩku magĩcukĩrwo mĩtĩ, nao arĩa anene makĩohwo na mĩnyororo. Kei tũkinyie hau, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Ngai aigue tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Ciana nĩ ciabacanio thĩ twĩroreire Mwathani. Athuri nĩ mabacanio thĩ, nĩ maconorwo mũthenya barigici twĩroreire Ngai. Atumia taguo, no Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũhe ihinda rĩngĩ. Tũtigũkorokera irio cia rwĩga rũmwe, tũtigũkorokera irio cia nda, tũtikwendia ũrigithathi witũ. Na Ngai, tondũ tũranyitĩte ngo na itimũ twetereire thũ, na yoka tũtekũmenya, yoka tũtekwĩigua, tũrekere, tondũ nĩ ithuĩ twĩ toro ta nabii, nĩ ithuĩ twĩ toro ta ndungata na ngombo cia wĩra waku, nĩ ithuĩ twĩ toro. Kenjoe mũrigo ũyũ Mwathani ndĩũigĩrĩre ciande-inĩ ciakwa, tũrekere Ngai. Ũndũ ũyũ nĩ ũngĩratũguũrĩirie, nĩ ũngĩratuonetie, no rĩu anabii a mathara nĩ hĩndĩ mekwarahũka, na tondũ Ngai nĩ ũmoĩ, na nĩwe ũyũ ũrĩa warĩtie kiugo kĩao igũrũ rĩa maandĩko-inĩ matheru ma ibuku rĩa Jeremia. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũhotithie, no tũhe njĩra ya rĩũrĩro. Nĩ tuona ũrĩa thũ iroka, nĩ tuona kũrĩa tũratahĩrwo, nĩ tuona ũrĩa thũ irathugunda. Ngai nĩ thengiũ, twarahũre nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Namba ciakwa cia thimũ ciĩ hau 0722 475 44, 0720 44 34 64. Cia Reverend Lecho ciĩ hau 0721 237 982. Paybill namba ĩ hau 41981, na arĩa mũhũthagĩra account namba, Ngai amũrathime. Bye bye, tuonana rũciũ. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ, turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.